maito mabire maireria mabire tutikamona Tora-ini ria Gituamba Mwimuto Kabete tungana na atumia aya aria othe ni a ndigwa aria mecokaniriirie riria mekorire na mathina mahuanaine. Ni twaciririe no tunyitane na tukuranie na nikio twi haha. Atumia aya makoretwo magituma maburana na mauthi guthondeka indo itiganite na kurithia ngurwe mari na matanya ma gwikuria na niguo aria matamukagira kigina kia aria akuru maikie mbeca muhuko. Twakuwa waheo na gacaũ warera ri gacaũ kau ni twatwira mahuti ni gateithagia ciana tondu twendia tukona karia ongo ni mwana utauma cukuru tukahota tukamurihira na ndingiahotire ndi wiki tondu ringi ona mbia icio cia kugura ng'ombe ndukuona no munyitanite na aciari aruta igana na uria ungi igana tukona gacaũ kau tukahota guteithia ciana ona cukuru. Makiria ma gucaria uboco wao wa o muthenya atumia aya ni momanagiriria na gwikira na hinya niguo kunyihanyihia meciria ma kimuturire thengia ya mathina maingi maria mageragira. Mutaramu ucio wa kiwatho ungiuka gututeithia meciria-ini maitu na nigetha tukahota gukurania na njira iria yagiriire agoka gatutara tukagia na ugi uria tutari naguo ihinda riri. Uguo hindi atwi gikundi-ini giki ni tukenaga ona ukaigua ati ndukwirirwo tondu wina mwari wa ithe wanyu na ni araguteithia uria wothe urenda. Kioneki kiao nikorwo o no mahurwo njeki kimbeca niguo mongerere urimi wa ngurwe manjie urimi wa ng'ombe cia iria na nguku cia matumbi niguo o mwisho wa mweri o mutumia agakorwo akiamukira kindu angirugamirira nakio mucii wake. Na ta nguku ta icio turenda kurithia twina kiugo na tutiri na nguku tungiheo nguku icio ri no tukione ha gucikia tondu kiugo twina kio. Muturire wa mutumia wa ndigwa ni umurituhagira ari wiki na nikio aya thutha wa kugerera mathina marakuhaniriria kimuturire manyitanire niguo mathie haraihu mari hamwe. Kiratu kia mutumia wa ndigwa ni kimwe na ni namba imwe na thengia ya atumia aya gutigwo ni athuri ao ni mahotete gwicokaniriria kwirugamia na kumaniriria undu uria marabatara no kuhurwo njeki hanini niguo mathie haraya makiria. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Gituamba Mwimuto Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.